Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ĩyo Musyoka Moshe, ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũmĩte mĩgomo ĩthire kaimana na arutwo mageka wega mathomo-inĩ mao. Ikinya rĩrĩ rĩoirwo kũrũmĩrĩra namba nene ya arutwo cukuru-inĩ ũyũ arĩa nĩ 1235. Mwarimũ mũnene ekĩrithĩtie kamera 27 kũndũ ngũrani thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Ongereire atĩ kuma mekĩrithie kamera icio, ũici nĩ ũnyihĩte na njĩra nene amu arĩa othe maingĩra cukuru-inĩ ĩyo maingagĩra moĩ atĩ ũrĩa wothe mareka nĩ ũronwo. Ndomu corridor, nja ya ndomu, nja nja peke yake tondũ tũtiendaga kũ deal na kũ interfere na privacy ya ciana. Koguo ndĩ obici-inĩ rĩ, nĩ ngĩhota kũ monitor ciana iria irathiĩ kahora, ciana iria cikarĩte gĩtundu handũ ikĩbanga ũndũ ũtarĩ mwega, ngathiĩ ho. Na rĩu tondũ ciana nĩ ciũĩ kana CCTV ciĩho rĩ, mekaga, nĩ mageragia mũno kũ avoid gwĩka maũndũ mana cukuru ĩtareka. Augĩte atĩ makĩambĩrĩria mũbango ũyũ, arimũ amwe na arutwo nĩ mareganaga na ikinya rĩrĩ, no thutha wa gũtarĩrio bata warĩo, makĩũnyita mbaru na kũũhĩmbĩria. Kamera ici nĩ iteithĩtie mwarimũ Moshe kũrũgamĩrĩra cukuru ona rĩrĩa atarĩ kuo, tondũ nĩ eroragĩra mbica iria cioirwo nĩ kamera mathaa-inĩ marĩa atauma kuo nĩguo atigĩrĩre gũtirĩ mahĩtia mekirwo. Ũhoro ũyũ nĩ waregagwo mũno nĩ ciana imwe, especially ciana iria ciabangaga gwĩka maũndũ moru. No ningĩ nĩ twacokire tũkĩaria nao na tũkĩmonithia atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ tũrekĩra tũrekĩra nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wao, ti kũmetha kana kĩ, nĩ wagĩrĩru wao na mũikarĩre wao. Ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria arutwo kũũra kuma cukuru, nĩ marĩ na watho ũrĩa ũgirĩtie arutwo gũkuhĩrĩria rũgiri rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie thukuru. Moshe augĩte gwĩtĩkĩria arutwo kuma nja ya cukuru o rĩrĩa menda nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩgomo amu arutwo oro acio maumaga cukuru no makungagia betũrũ ya gũcina nyũmba ciao cia gũkoma kana wabici. Cukuru oro ĩyo ĩrĩ na ngui igĩrĩ cia thaha iria ihũthagĩrwo gwetha ndawa cia kũrebia iria ingĩkorwo ihithĩtwo nĩ arutwo. Geoffrey Njagĩ nĩwe mũnene wa ũgitĩri cukuru-inĩ ĩyo na augĩte arangĩri othe nĩ mahetwo ũrutani nĩ borithi nĩguo mahote kũrũa na mĩgomo. Ongereire atĩ kuuma ngui cia thaha kũrehwo, arutwo makoretwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na magekĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Moshe rĩu nĩ akĩũrĩtie arutani anene a macukuru mangĩ maiyũkie njĩra njerũ cia kũrũgamĩrĩra arutwo ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Hellen Maina.